Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ. Na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie, humbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio gĩthĩ. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ.
Jehova mwĩrire rekia rũthanju tũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka irukĩmenyai ũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka irukĩmenyai ũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Yesu mwega na mũtugi mũiguaga na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ
andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Musa Jehova marikie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Mũtũra muoyo presence yaku rũcinĩ rũrũ ĩtũthamakĩre Mwathani
breakthrough yaku Mwathani niyo twahoya rucini rwa umuthi. Twetia breakthrough yako, twetia breakthrough yako, twetia breakthrough yako wini-ini, twetia breakthrough mahoya-ini, twetia breakthrough kigongona kia matu-ini ona kiugo-ini giaku, twetia breakthrough. Ndokĩrĩra roho wothe ũrĩa ũrũgamaga wĩ kinyume na rĩrĩa andũ aku maraina Mwathani, ũkarehe ũritũ wako wa kũgirĩrĩria andũ aku maremwo nĩ gũgũthathaiya, maremwo nĩ gũkũhoya. Ũritũ ũcio nĩguo ndaũkiria, ũritũ ũcio nĩguo ndaũkiria, maroho macio nĩmo ndamathĩrĩria oro marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ. Ndamathĩrĩria kuzimu, ndamathĩrĩria kuzimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Roho wa confusion nĩguo ndokĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩguo twanyita mĩgwate twawathĩrĩria marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ o marĩa matarĩ mũthia. Twamathĩrĩria roho wa confusion thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ninatangaza Baba yangu ya kwamba ithuĩ tũgũtungata rungu rwa igũrũ rĩrĩa rĩtũhingũkĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Githĩ tiwe Mwathani ũratwĩrire kila pando ambalo Baba hajalipanda litang'olewa? Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ihando rĩa mũthemba wothe rĩrĩa rĩtahandĩtwo nĩwe Ngai wakwa, ũngĩrotuĩka wa kũrĩeheria, ũngĩrotuĩka wa kũrĩmunya, ũngĩrotuĩka wa kũrĩthengia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ihando rĩa mũthemba wothe rĩtahandĩtwo nĩwe Mwathani, ihando rĩa mwĩtĩo Ngai wakwa rĩeherie, ihando rĩa kwĩyambararia Ngai wakwa rĩeherie, ihando mũtũũra muoyo ũrĩa kiburi rĩthengie thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tunaalika nguvu na uwezo wako, tunaalika nguvu na uwezo wako, tunaalika nguvu na uwezo wako, tunaalika nguvu na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo. Nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩna hinya, nĩ tondũ wĩ Ngai kuga na gwĩka, nĩ tondũ wĩ Ngai ũhotanagĩra arĩa metanĩtio nawe Mwathi wakwa. Nĩ ndakwambararia kĩhoti wa mothe, nĩ ndagũtũgĩria mwene rĩrĩ, nĩ ndakwambararia mwene thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũigua tha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Nĩ ndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai wakwa, Mwathi wakwa, nĩ ndambararia na ndanenehia rĩĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarũgama na ũndũ wa kiugo gĩaku tũgĩĩtĩkia mũtũũra muoyo, gũtirĩ ũkũingĩra na ruo, ahũndũke na ruo gĩikaro-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twakinya gĩthima-inĩ gĩaku kĩrĩa ũhonagĩria andũ aku, twakinyithia magũrũ maitũ gĩthima-inĩ gĩkĩ wohoragĩra andũ aku, twakinyithia magũrũ maitũ gĩthima-inĩ gĩkĩ ũcenjagĩria rũgano rwa andũ arĩa metanĩtio nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrehoka mũtũũra muoyo, Ngai wĩkaga na Ngai ũcenjagia, tũrehoka Ngai wĩkaga, tũrehoka Ngai ũgarũraga, tũrehoka Ngai mũigua tha, tũrehoka Ngai wĩkaga maũndũ manene na maũndũ ma magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thamaka nĩ tondũ we wĩ Ngai, thamaka nĩ tondũ wĩ mwega, thamaka nĩ tondũ wĩ mũtugi, thamaka nĩ tondũ wĩ mũigua tha. Kũrĩa wanathamaka rĩ, ndaimono ikĩahotire gwĩtiria, kũrĩa wanathamaka rĩ, gũtirĩ hinya ũhotaga kũrũgama, kũrĩa wanathamaka rĩ, gũtirĩ hinya ũhotaga gwĩtiria. Oti waku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru. Githĩ tiwe ũratũririkania na ũndũ wa kiugo gĩaku kĩa Mathayo 21:22 ũratwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani ũrĩa wothe ũkũhoya rĩ na kĩrĩa gĩothe egwĩtia rĩ nĩ arĩamũkagĩra arĩ na wĩtĩkio thĩinĩ
thĩinĩ wake. Twagĩtĩkia rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrĩa tũrahoya Mwathani nĩ tũgũkĩamũkĩra, kĩrĩa tũrahoya Mwathani nĩ tũgũkĩnengererio, kĩrĩa tũrahoya Mwathani na nĩkĩo twetia rũcinĩ rwa ũmũthĩ breakthrough yaku Mwathani, tondũ nĩ tũkũmĩamũkĩra. Wacha tukapenyeza katika hali Bwana wa mabwana ya uimbaji mtakatifu, tutigithũka